Eta Keba Kinyozi. Niki wikaga Keba Kinyozi? Nie ndutaga wira wa kinyothi. No itambite guthie kinyothi-ini ni nyambaga kuroka uhoro-ini wa miako. Wow. Ni tondu haria ngoragwo ngirutira wa ngeci witu ni hakoragwo na kunderu wa andu. Niguo. Riu ndathie hau guo miako-ini ngacoka riu ngathie hau hwa-ini kuma thaa 10. Riu ngacoka ngathie ngamanyorotha. Muthenya waku ukoragwo hana atia Keba? Uhoro-ini wa wira. Ukiraga thaa cigana ugeka atia? Nie njukiraga rucini rwa tene ni tondu gwakwa ngoragwo ndi ika. Nduri mutumia? Ndiri. Niki? Ekwao. No ndi hari ari. No ni agagiuka ihinda ria kinya. Nduri wagia mutumia Keba? Ni eguka. Wetereire ki? Ihinda ria mwathani. Ni ugeretie? Ndi ndageria. Tondu ihinda riu ndaigua ti kinyu. We thuki uguo? Tondu thaa ici ngimwira no ngumute. Niki? Na ti wega. Ukumutera ki? Tondu ndirigua haririkite uhoro-ini wa mucii. Wenda kwamba kuerera? Nyambe relax uguo kidogo. Riu nginya ihinda rikinye. Riu ri we thukumagira nda yaku theri? Nie thukumagira nda yakwa na cia maguta. Na cia maguta? Maguta mandu? Ma kwihaka. Maguta ma kwihaka? Ungigikara oguo wi muhunyuku? Itehakite? Ni. Aca. Niki? Ti wega. Andu ni mekuona ta ndirekereirie. Ni mekuona ta na nduragetha mundu tutige kwihaka. O maguta? No nginya nganyoroka wega. Nigetha magakinjuthagirio nao. Tareke ndurie tiriri wira wa Keba ri wa miako ri nigetha uke wira wa kinyothi ri wambagiririe ha ni gwetha wethaga ka ni jeshi mukoragwo nayo kana mwambagiririe ha? Wira wa miako ni gwitirwo wa ngeci njitagirwo ni tukoragwo ringi na mabundi maria matuheaga wira especially andu aria magitui ni tondu oria wi wega mundu ndangikuhuria kuma Mombasa na ndakui koguo angigwitira uhoro-ini ucio wa miako koguo no nginya mbere one thing akorwo ni akui na ni urutaga wira mwega. Niguo. Wira ucio ukoragwo na moritu mariku na we ndukire na mutumia ndukire na mabataro maingi niki gitumaga ujitume hivyo? Ni nyonaga wega guikara indo ni uru ni tondu no nginya ndibatara kuria. Niguo. Na to no ndibatara kuria riu ngona ingiikara uguo no nginya ndenda kuria. Niguo. Na ndahutia kindu kia mundu wa ngeci ni ukuihurwo bebe ni ngucinwo. Niguo. Riu hatire bata wa guikara uguo koguo nikio njukiraga nie tene riu haria ndaigua he Keba tondu wira ucio ndonekaga o muthenya ni uthiaga giperiod ringi ukaga riu nikio ngoragwo ngituma uguo. Niguo. Kinyozi nakio kana kinyothi wambiririe ri na niki gietumira wambiririe? Uhoro wa kinyothi ndarikia cukuru wa ngeci ndikuga haria ndakinyire. Ni ndonire ni wega. Urarega kuga haria wakinyire niki? Githomo ni kiaremire. Kari wanu? Ndethikiriria ri. Kigwa ndingikira hau. Not wanu. Not wanu. Itoritwo ni ngiwi kwandika. Riu ndakinya hau wa ngeci ndarikiriria uhoro wa cukuru. Ngiona ti wega guikara mucii. Riu ngiona ni wega njike kothi nigetha iria ndirionaga mugate wa o muthenya. Riu niho aciari akwa mecukumithanire ndimacokagiria ngatho. Riu ni njugaga Ngai wa muoyo amarathime muno. Ameni. Ni tondu ni mehothire uhoro-ini ucio muno. Riu nginya makindihira kosi. Wow. Na ngicoka na ngithie na ngika na ngicoka hihi ngikiandika. Macini yakwa ya mbere wagurire warutire mbeca ku? Macini yakwa ya mbere ngigura wa ngeci handu ndandikitwo kuu gwitu. Riu na gwitagwo kwa wa muturi. Niki wekaga? Ndandikitwo wira wa kinyothi ndarikia kothi. Okay. Riu ndagia na uhoro ucio wa kwandikwo ngikiruta ngihokeka wira-ini ucio na ngieterera mwathani no ngirutaga wira ucio no ndahoyaga Ngai akanjiguira tha nigetha nani ngagia na wira wakwa njige ukorwo wakwa personal. Niguo. Ungienda kwira mwanake atia hari arauga gutire wira andu aria othe mauga gutire wira na we ni urona nduracagura urenja na ugathie kuhura wira wa miako ungira mundu ucio atia gutire wira? We wi hau no nyende gukwira ciugo ici kiria kianabatarania wega ni wage kwiira na ndugakome wiciritie ati mbeca ni gugukora toro wa ngeci. Koguo ni ihinda riaku warahuke nigetha ucarie wira na uhoe mwathani aguteithie
naho haria ukuona onoko ni wakwandikwo Wangeci witikire kuruta wira ucio na kio wihokeke hau nigetha onawe ukihokerwo waku na muthenya wa mithenya ni undu wa gweterera Mwathani onake ni agakurathima na wira waku wi muhonoku wi muhonoku ndimwitikia kuhonoka na gwitikia niki utiganu kuhonoka na gwitikia mundu ahonokaga agetikia uhoro ucio mwega riu we mwitikia riu ni ndimwitikia thoma na ungano wa Messianic Assembly wi kuria Mwiciringeri tuthomaga thabatu wow na muthomu ninyu muinaga nyimbo iria njega njega hore riu ri wira uyu wa Kinyuthi twambiririe wa Kinyuthi yes uthukumite muno kana andu aria mathukumaga muno ri makorwo makigiria mbeca ta cigana andu aria mathukumaga muno ni hakwa ngwenda kwamba kwaria hakwa kiumbe tondu ndingihota kwaria uhoro wa mundu ucio ngi tondu no kore Kinyuthi giake ringi gi tauni thiini na ringi arihagia mundu ciringi 100 no riu giki giakwa tondu kirio hari uguo gicagi-ini na no ndirehoka Mwathani ati ona kuu tauni-ini no nguiga ni ngumira kwa hinya-ini mwingi wa gwitikia riu ni ngoraga ringi riria kwi wira uguo Sunday tondu hinguraga throughout kuma rucini ni gukora ni waingiria more than 1000 wow gicagi yes ucio ndukire wira mwega we hama thie tauni thie tauni ni nguhingura tauni ni tondu iyo niyo vision yakwa kiroto giaku ni kiriko kiroto giakwa mundu gwitwo Wangeci ni ndute wira na kio na ngorwo ati ndina branches ngorwo kundu ta Naivasha ndina wira kuria kungi ndina wira ngakorwo ati nie ni wira wa kumanage niguo mundu urenda kwambiriria kawira ta gaka ri na handu arauga gutiri mbeca ri arabatara kina na arabatara mbeca ta cigana murimi munini mundu haria murimi munini no ngwire ucario no korwo ni ciringi 500 kana meri tondu mbeca icio ungicionjorithia ucoke ukorwo kiria urona thiini ni wa hau gita faida ni urahota gugisave koguo onoko ni gakurubu wa tonya ringi kariago 20,000 riu after through guthie gi period ta kia mwaka ucio uguo mwe ni ugukora ni wahota kugura indo ciaku cia wira uria wiriragiria kuruta na ukore ni wambiriria wira waku kamacini gaka karia kanini ni mbeca cigana kamacini ni kuringanaga ni tondu ni kuri indo fake niguo no macini iria njega original ni ukimiona na kindu ciringi 4,000 ciringi 4,000 no ino yenjaga nderu ino ni ya nderu na Jorodani toguo wendete toguo nyenjete riu ngienda gukurumanio ikare uguo hana riu ni gukurumania ni gukurumania ta nyungu tagwo Jordan riu yo niyo ngukwenja nayo ndigirire ni wanyoroka wega ni unyenje ungienda aca ndikwenjo ukwenja riri j ni producer witu umukurumanie ni ukumunyonia haria ri riu ri 4,000 no kau ni 7,000 ino ni 7,000 tondu ungicuthiriria haha ri ni urona ndiri na this is gear yes eko nginya na gear ni ri gear trun riu yo ungikurukia na thi ukona tumagego tu ni twambata uguo riu mundu akwira nyenja cukuru boy kana ngaro riu ikurukagia gear yes ati nyenja cukuru boy kana ngaro na ringi no wa form 1 uikurukagia gear igaikurukia gear igathie ku riu ndukumwenja ndikuhinya ndikuhinya ruteno nigetha riu hote kumuhura gakati wega anyoroke andu aria marenda makoragwo neno andu aria marenda ngurumani teyo yaku riu ni akwenja thuri mundu wendo tuteru tuhinye wega riu ngumwenja neyo ino ni akuruta mbui iyo irutaga mbui ciothe yes ugacoka ukamekira dai ni umekiraga dai ina tumaundu tungi ndimekaga uguo niguo riu kwa ndagika iria tukoragwo na mundu ucio nigetha ku hype kana gwikira sama wira waku ri ni maundu mariku makoragwo mekirirwo niki gitumaga mundu enjwo akagia na thundo kira gitumaga mundu enjwo ringi akaima thundo one thing ni gukorwo ukiambiriria kwenja mundu ucio nduragia no horo wa guthambia macini koguo ni ubataire ikinya ria mbere wambe uthambie ka macini kau nigetha angikorwo he mundu ukwenjete ringi mana karonda fulani itingi affect mundu ucio ungi riu nikio koraga ringi mundu ungi niagire mathundo ni undu wa mundu kwaga guthambia macini niguo ati macini ino imwe ni 8,000 iyo ni 7,000 ino iyo nayo ni 4,000 ala
koguo ni ti undu wa kuhuthia uguo ti undu muhuthu no taru ona ngigaikia muhuko ri ni ukuona ti kanyamu kanene na no guthi kundu ni uthiaga kundu ringi mucii mundu client ena ihenya ukamwenjera mucii taru ringi mundu ngi ni akoragwo hihi no akorwo hihi mukuru kana ena gathina fulani ingitwo mucii ni thiaga taru ona ingitwo hihi ona ko ni macukuru-ini no ndi ofe niguo riu thie kuna ndi mathondeke niguo riu ndige mari atheru na njoe njuire yo ni uthia nginya macukuru ingitwo ni guthie na andu kwina andu boarding taru cukuru ciaku cianyu ni kuna kwi boarding kugu ngithia kumenja boarding no riu no thire kundu ta tauni-ini uguo no riu cukuru kadha ni uthiaga kwi market ndi ndahota gukorwo ngithie cukuru no ndaneririria nduthie wetagirira ki ningi no uthie wirohe mundu ungi wenjanaga hati na thina kuria ka utegukiuragwo ni njuragia nduthiage ukamoria ndirenda guka kwenjaga ciana Saturday ni tiguo no Saturday ndirutaga ngoragwo church ti Sunday basi saa kuma kana Friday Friday mutirutaga ni turutaga nginya hwaini 6 nigetha mukahoria mwaki nigetha riu tukatonya thabatu riu ri niki gigukwamithetie gukorwo ukinyitie kiroto giaku ni mbeca ni opportunity ka niki kiria kingwamithitie mundu gwitwo Wangeci ni kindu gitagwo mushara ni tondu o toria wi mbia no muitaguraga riu koguo ingihota kuona kagina uguo handu niguo riu kioneki giakwa no gikinyanire haya ingiko tondu thaici ni ukugwika marketing yaku ri ungihurirwo thimu ni mundu wa cukuru ri fulani area megukorwo magigukuona ri uthiage kwenja ni ukuruta wira ucio na witikiriku na wihokeku wira ucio ni nguruta na njira ya kwihokeka muno ni tondu mbere ni ngukurutira kawira gathaka niguo riu okorwo ni mundu uria ndatua kwenja riu ni ngumwenja nginya andu acio magakenio ni wira wakwa niguo koguo no wende gukorwo githomithia ni uthomithagia no wende ni uthomithagia andu ciana ingi hihi kuri mundu wi hau hanyu arenda gukorwo agithoma ungiuka ungore Wangeci ni tukwaraniria na ni ngugubundithia wira wa kinyuthi tondu nani ni ndagibundithirio niguo na ni uru muno ungibundithio ndu ukorwo nawe wina kindu gitagwo roho wa wiru niguo roho cio wa wiru ni tuona he mundu gwitwo Elisha ni tondu Elisha thutha wa kugairwo hinya ni Elija niguo ndagaithiirie mundu by the way na hindi iria akuire athire naguo akomire naguo na hindi iria kimba giikirio ri niguo gigicoka gikiriuka koguo thiini-ini wake ni ari na kindu gitagwo roho wa wiru riu ngaigua ati thiini-ini wakwa no njage roho ucio wa wiru koguo we ungikorwo wi hau na no wende gubundithio umenye wira wa kwenja no ugie na uhoro wa kunyona na ningukuruta wira ucio arutio tubeca tunini ni undu wa mathaa utige gukorwo githie miako ugaikara ugabundithia ciana kiroko na riu ni turenda uthie tauni-ini niki gitumite tariu thina wa mbeu njithi niki thina wa mbeu njithi niki Mount Kenya kwina thina uguo wa wagi wa wira unyui wa njohi iritu itu no sponsor niki kirathie na mbere keba kiria gicangiire thina mundu gwitwo Wangeci mbere generation iria ikuo mahinda-ini maya ni maregete kindu gitagwo kunoka koguo mundu ucio ona ngirwo athia kahate kwa ng'ombe kwa mundu aheo ciringi 200 ndagitikira tondu thiini-ini wake ndarenda kunoga no ni arenda kuria na nikio rakorera kuingihite mathina gukaingiha uhoro wa wici ugakora nginya mbeu njithi nini ni rathi nginya ukaigua mundu ni oragwo no ni kurega kunoga koguo ni twitikire kunoga na kindu kiu ni gigutuika gia kirathimo amen yes riu ri ni njui kuri andu marathikiriria andu mangiko we ni wagunikire thirikari ingiteithiririe atia mbeu njithi we ni wagunikire na mbeca ta cia youth fund we ni wakorire handu ungiheo kindu ni ndiakorereire ku Wangeci nduraga njetereire na ndi ndakinyirwo ni uhoro ucio no ni ndonire ona ciaga gukorwo cikinginyira thiini-ini wakwa ndikwiira na kanyamu karia ndirona ni ndihotaga guga save nigetha ngathie na mbere kwendereithia muturire wakwa tariu nigetha uthamire na kundu ta tauni-ini ri tondira wakinjira kuria uthiaga keba riria uthukumite ni uthukumaga ngiri na ni gicagi koguo tauni no uthukume ona 3 kana 4 exactly mundu angienda gukorwo agiguhe karuni ri no urihe no uhote kuriha mundu ucio angihe karuni na age kundengeria gutengerio ni kuga atia gutengerio ni kuga atiriri
no ngombere 5,000 wa ngeci no urenda ngucokerie thutha wa mathaa merĩ na rĩngĩ ndingĩhota ũguo. Haya njũrie kĩũria kĩngĩ, ũngĩbatara mbeca ta cigana ũguo cia gũthiĩ taũni nĩgetha wambĩrĩrie kĩnyũthi gĩaku? Rĩu no batare kĩndũ ta kuma kĩndũ ciringi 3,000 nĩgetha ngoro ndĩna itĩ ciakwa, ngoro hotete kũgũra macini ta ici na treatment tũngĩ tũgĩkaga andũ, ngoro ndĩna tuo tuothe nĩgetha hote kwambĩrĩria wĩra taũni-inĩ. Nĩguo koguo no wende mũndũ hihi ũngĩkũ-boost wĩke ũguo? No nyende wa ngeci. Nĩguo nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria Keba, no akorirwo wĩna kiugo kana nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩra andũ meroreire ũndũ. Rĩu inyuĩ mũranjĩndorera hau thĩinĩ wa Kameme TV, rĩu otoguo ngugĩte mwĩ kũraya na gũkũ gwitũ Kenya, rĩu no nyende kũgweta ciugo ici njuge atĩ nĩ twĩtĩkĩrei wĩra na twĩtĩkĩre kũruta wĩra. Kĩu we ũrona gĩkĩ nini okorwo nĩ kwandĩkwo, ĩtĩkĩra gũkĩoya nĩgetha ũgĩ-save na wĩhokeke kũu na ũkĩhoyaga Mwathani wĩ kũu. Tiga gũtũra atĩ wendaga gũtũra atĩ wandĩkĩtwo, ĩtĩkĩra kuga atĩ onawe thĩinĩ wa mũthenya-inĩ ũmwe nĩ ũgatuĩka wa kwandĩkana nĩ tondũ wa hinya-inĩ wa gwĩtĩkia. Nĩguo haya nĩ kũrĩkĩrĩria tũrakorwo tũkĩrĩkĩrĩria Keba Kinyozi. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkũheana wĩra wa kwenja mathukuru-inĩ na nĩ twakĩona nĩ wĩ mũndũ mwĩrutĩri wambĩrĩirie, angĩkorwo thiaga mĩjengo ũgacoka ũgoka wĩra-inĩ nĩ wĩrutĩire, we nĩ ũbatiĩ kũheo wĩra. Mũndũ angĩkuona atĩa na hihi ũgeithie macambĩki 2 kana 3? Ũngĩenda kũnyona niĩ ta Keba Kinyozi no nyone kũrĩa gwa itonga kũu nĩ Twitter njĩtagwo Keba Kinyozi kana @Keba Kinyozi. Kũrĩa Facebook ndĩtagwo ũguo Keba Kinyozi, Instagram ndĩkuo, Telegram kũu guothe ũguo, rĩu WhatsApp ona kuo ndĩkuo, no tũtũngane kũu. Namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno nĩ 0743 524 006. 0743 524 006. Geithia andũ erĩ nĩgetha tũrĩkie tondũ ndagĩka nĩ ciathira. Mũtumia ũranjĩrĩte wa ngeci ngũgeithie mũno na nĩ njũĩ harĩa arĩ etereire ngeithi. Nĩ njũĩ thaa icio na ndathikĩria monetagwo nyina wa Mĩrĩ wa kũrĩa kwa wa Kahũra harĩa Mwĩciringĩri. Na mũtumia wa my brother etagwo Nyambura, nĩ njũĩ nĩ marerore harĩa na my dad na my mom na my sis Ezra. Inyuothe nĩ ndamũgeithia. Harĩa Facebook yakwa harĩa andũ maranjĩrĩte njoka ngũgeithie. Rĩu mambĩrĩirio nĩ my brother etagwo David Gĩceha, Njeri wa Gathuri othe nĩ maranjĩrĩte ngũgeithie. Rĩu acio othe Adani Duati, acio othe Wanjirũ wa Ndoro, Samuel Kĩgamba mwene Ngarari Gatiga kũndũithia nĩ ndakuona. Inyuothe acio mũnyandĩkĩire hau nĩ ndamũgeithia na ndĩkĩrĩrie na Gũtonga family othe ndĩmageithie. Rĩu arĩa Sikwa Meloni, Ruth Karani, Mwangi wa Nyeni, Kĩrĩma wa Thũgũnũ, Harrison Thuku, Matthew Kings, Wangari, Mary Benson, John Shikigwa, Betty wa Baha, Wanjirũ wa Ndoro, Thuita wa Wangũi, Kagenyi Marimari, Engineer Tas, Ndung'wa Nyambura Oriji, Njoki wa Saimo makinye hau na timu Naivas Rwa Naivas kubwa Kamau Soko Huru njetereire hau, thengiũ mũno. Nĩguo uga for now ndũrenda mũtumia thaa ici wa ngeci ndikuga ndirenda tondũ no nginya mũciĩ ndĩricũkwo. Thank you mũno Keba Kinyozi nĩwaguka. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime wĩra wa moko maku. Nĩguo. Thank you. Na niĩ nĩ ndakena mũno nĩ kũ-invite gũkũ Kameme. Nĩguo. Rĩu Ngai arathime management ya Kameme. Na nĩ mũgũthiĩ hanene nĩ tondũ wa Mwathani. In Jesus name. Yes. Thank you. Asante. Tumana Keba Kinyozi na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria kũrĩ ũndũ ngwenda kwĩra andũ. Angĩkorwo nĩ wathaka Ligi Bet, angĩkorwo nĩ wathaka Ligi Bet oya thimũ igathimũ